Murugamo ona mĩario ya mũtongoria ũrĩa ũreherera wathani ena hinya wa gũkindĩra kana gũthoga thayũ wa bũrũri hĩndĩ ya githurano. Ya githurano kinene gitabanitio, President Kenyatta ndetigithirie gũtangatha nũ wangĩenda oerere matamu ma ũtongoria itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa kinya mũthia, na Raila Odinga ariwe Uhuru acagũrire gũthukĩra ũritũ andũ ha mũnini wake William Ruto. Shikeni huyu mzee mkono jameni. Afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Kaida muthaitha andũ aitũ mũtigatuĩke andũ mekũhenio mũtũtũrie thĩna-inĩ. Hatutaki shida. Akija hapa na kwambia mũrĩega itakaa hapa tunawafa. Sasa ni mũndũ wa maheni maya Ngai niĩ tũtingĩhotana nake tũtigĩ. Twarere ari thutha wa ngeithi ciake na Raila Odinga mwaka-inĩ wa 2018 ngeithirie ciamatirie ndogo ya atongoria aya erĩ, no gĩkĩ arĩ kĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ndetukano ya ndogo ya President Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Mwemenyerere tondũ mũtigwenda nĩ ndikenda kũigua mũkĩrĩra mwĩkĩoro atĩ nĩ gwathũkire. President Kenyatta ndaigana gũcenjia mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru Raila Odinga nginya thikũ cia mũthia nĩguo githurano kinene gĩtabanio, ona gũkĩrĩ ũguo nĩonekanire kũiga thayũ wa bũrũri mũhari-inĩ wa mbere ona kĩhũragĩra ndebe Raila Odinga. Sasa nyinyi viongozi na waomba jameni, mutulie, muende slow. Muombe lakini musipiganishe hii watu. Musiruhusu damu imwagike. Wananchi wakiamua ni fulani, we mwingine tulia, safari ingine itakuwa yako, lakini usigonganisha wananchi. Amekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Ndũmĩrĩri yake thikũ nini mbere ya githurano, Uhuru nieraniire gukaneyana matamu ma wathani kuri uria ukaiyukia uhotani, gũtekũmakania kana nĩ ũrĩa athukĩirio ũritũ. Nyinyi ndio mtaamua. Wale mtachagua waendelee na kazi. Wale wataanguka tujaribu kusaidia kusukuma upande huu kila mtu apate kakitu ama namna gani. Thutha wa githurano gũtabanio na kamĩtĩ ya IEBC gũtangatha Ruto ta mũhotani, President ndarekereirie ndũmĩrĩri ĩgimainie na itua rĩrĩ akĩonekana gũbacĩrĩra thayũ wa bũrũri kũrĩa acokeirie mũingĩ ngatho nĩ kũiga thayũ. Mr. Ngarisha, let's go to R12. Kiumia kĩhĩtũku igoti karũnĩ rĩakindĩrire ũhotani wa William Ruto kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo wa gũtetia ũhotani wake, na haha mũtongoria wa bũrũri akĩrekereria ndũmĩrĩri ya gwathĩkĩra itua rĩa igoti na akĩranĩra mĩhang'o ya kũnengera President mũthure matamu ma wathani ĩrĩa yambĩrĩirie tariki 10 mweri muhituku nĩ gũthiĩ na mbere kũringana na watho. The Supreme Court made a ruling on the presidential dispute, upholding the results announced by the Independent Electoral and Boundaries Commission on the 15th of August 2022. And in keeping to the pledge that I made to uphold the rule of law when I took the oath of office, I commit to executing the orders of this court to the letter. Gũkĩrĩ ũguo, President Kenyatta ndatugĩririe ũhotani wa Ruto, ndũmĩrĩri yake akĩonekana gwĩkĩrĩra nganja itua rĩrĩa igoti karu rĩakinyanĩirie, na ona thengia ya maya mothe agĩtĩtĩrithia wĩrutĩri wake harĩ gwathĩkĩra gatiba. The second thing we must place under scrutiny is whether the truth given by institutions has correspondence. That is, do the truths given by our institutions correspond with what is observable by the citizen? I want to take this opportunity to thank every single Kenyan for holding a peaceful election. Ikinya rĩa mũthia rĩa mĩhang'o ĩno nĩ mũthĩ wa rũciũ, President Kenyatta akĩrĩgĩrĩrwo gũkanengera Ruto matharaita make ma wathani marĩa nĩ morohio na gatiba. Ngiribotera Kameme TV.
ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.